2023 December mweri 25 na tukimugurukia mweri 2 no thutha ucio hakiri mutumia wa gutira utuika baba witu muciari wakwa uguo ni ndire mwana wa ndigwa wabekuo na ni muteti wi gatu guku bururi-ini na gaikana muno no kwenda gucoka ndeto icio tondu no wacire abotige hapana pata atiriri reke horo uyu ni ketu atiriri uhoro ucio ni kugwetwo wagwetirwo kwani na ndumenyaga kuria umire horo ucio na ningi riu ri kagombe ndagigiria mundu kuya muciari uria kwenda ataikona kerenda utuika mami riu ngikore ndakiuria mundu kwani na direct yaciragwo Inooro TV riu gituika hari miario kiaririo riu nguci andu nao ni andu angi makiambia gukia ti wega uguo tondu muciari wake ndariho na no wega tuheane gitio kiu ndariho uguo no riu andu matige kwaria miario itari miega reka tutige na horo ucio ti mwega horo ucio tondu ukiri uhoro ukiri muritu ri tukinye hau no ni ngwenda Jeff utherie tondu nie ndi mundu wendaga guthie na utheri na ndi mundu itangienda kuoneka ta njaragia maheni twaria nawe riria wanjitire Kiririmbi muthenya wa ira kana muthenya wa iyo uranjirire mundu uria guka ni Sabina Wanjiru wacoka wandumira kabica kena kaceri ndakona na nie na Sabina Wanjiru uguo kugali zitao Sabina ni acha ngoja kale abone kiambe arikie gwita mutumia ungi haha kamwita itho wa meko acha arikie ni angereka ndiramenya kagombe ni kiratuma akore mukenu muno na ndingikenda andu makiuga atiriri hihi ni ri ngwiciritie ati ni Sabina oroka kana ngwirite andu Sabina ni aroka na tini ngite na gacu ino ni ngwitanite we no gwitanite aciari kwaga uhoti wa kuriha bill ya ciringi 1000. Jeff 1000 ni mbeca ndingiruta muhuko ndihe no maturire shanira ruta wira wa mbere Kenyan taxpayers nimo mararimia makarima masani na kahua na indo iria ingi na mucere makariha igoti wa keri ni ciana cigana kana family cigana ihingiriirio mathibitari-ini ni kwaga uhoti wa kuriha mbeca cia thibitari koguo ni ndiroria tio governor CC wa health marekereri mwana ucio ni undu thibitari ti detainment facility ona watho na igoti ria High Court ya Kenya ya Nairobi nire atuire ati thibitari ti detainment facility mundu ahuruka okoro family ti kuhota kuriha mwiri murigo ucio utigagirwo thirikari mwana tocio wa miaka ena ri ona makimuiga thibitari ri mena nyina ri o muthenya githe matiraria mbeca cia thirikari no nginya makiriirio no nginya makione nokoro dawa kana maroro koguo ngwiciria andu ni mekaga mathabu makuruta muno na maga oko matikurekereria mwana ucio baitha ithatu rucio ni ngoya andu makirinyaga tuthi thibitari iyo mwana ucio arekererio na ari angi mahingiirwo thibitari iyo yakirugwa karibuni sana na timudhule tutikaithiria muciari wakwa muciari wakwa ni wathite kwirihira athikiririe ndirakuria atiriri ni wewe wauga haha kana niyo muciari wakwa ni ari mbeca ciake ni athukumaga ni ari akorwo githukuma no hatu gwitwara thibitari ni angienda o ta mukenya uri othe thibitari ndi athondekeirwo nyamu ndi athondekeirwo andu aroraya athondekeirwo andu a Kenya na hatu gwitwara ni twari ni atutigirie neke turikienderetie tikukoretie anyway Jeff ekuthi na mbere ni no njigweruo ni undu wa mbere hindi ria ndarikirie wira wa wakiri masira maria maingi ndekire ni magutaithiriria family iria iditeinito thibitari-ini either no korwo ni mwiri kana mundu no korwo ta kana kau kahonete gakaga kurekererio na gwiciria nenda-ini ungirora no wone kwina family imwe yari na mwana ketagwo Kelvin Maina Kelvin ari ndagitari agathoma akaga wira atwaraga nduthi on the Thika super highway agiguthwo ngari agitwarwo Kenyatta hospital family yo yetereire mieri 8 tuigotine nginya Kelvin athiko koguo no ko kagombe ndangimenya ndangirelate no maundu macio ni undu nie ni cira kana masira maingi ndutete na ngamenya ruo rwa family icio nikio ndirauga atiriri mwana ucio yes ni ngiri kibao ni mbeca ndingiriha ni ciana cigana kana andu aingi aigana
maditeinĩtwo thibitarĩ cia county nĩ kũremwo kũrĩha mbeca na ti kũrega kũremwo kũrĩha mbeca na taxpayers money nĩ irahũthĩrwo na SHA ĩkuo na marauga nĩ ĩraruta wĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ Jeff, yes, nyambe njuge atĩrĩrĩ you no understand harĩa Gacheri arauma na hihi rĩmwe ta atongoria nĩ tũkũbatara kũrora maũndũ holistically na SHA na mũbango wa ũcio warehetwo wa universal health coverage rĩciria rĩrĩa rĩokĩte rĩa kũiganania mũndũ wothe mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra Gacheri mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra Kagombe mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra Methu na mũndũ ũtangĩhota kũmakinyĩra tondũ Mheshimiwa Gacheri aramenya ũhoro wa kana kau tondũ ũhoro ũcio nĩ mũkinyĩire hihi korwo ũhoro ũcio ndũmũkinyĩire rĩ na 20,000 harĩ Gacheri rĩ no ikorwo itarĩ mbeca nyingĩ ndarabatara kũnengerwo nĩ mũndũ no harĩ mũkenya wa kawaida rĩ 20,000 ti mbeca nini na hau niho ingĩenda tucoke thutha nĩ harĩ na mahĩtia manene mũno na nĩ ndaigua Mheshimiwa Kagombe akiuga mararĩ harambĩ maratũmĩtwo nĩ president ĩrarĩ harambĩ nene mũno ĩrarĩ na bill nene mũno ya 3.7 million gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta mbeca ciake mũhuko akarĩhagĩra Akenya bill magĩa nayo na no nginya tũkũmithie ũndũ ũyũ atongoria aingĩ mendaga Akenya mathĩne mũno nĩgetha makamatwaragĩra mbeca hĩndĩ ya harambĩ atĩ nĩgetha niĩ ndambũrwo ndĩ Mheshimiwa nĩgetha niĩ ndambũrwo ndĩ Methu na ndĩ Mheshimiwa mũnene rĩ mũndũ wanyu arwara handũ ha thibitarĩ SHA ĩmũrĩhĩre rĩ atĩ no nginya niĩ njũke na 20,000 nĩgetha ndĩmũteithĩrĩrie nĩgetha mũhũre rũhĩ. That is point number 1. Point number 2, I think harĩ handũ Mheshimiwa Kagombe ingĩenda kũrũga mĩario yake akiuga atĩ hena mũndũ wĩraga Akenya matikarĩgĩste SHA rĩ hihi no aheane by example atĩrĩrĩ ndanaigua ng'ania akiuga Akenya matikarĩgĩste Mheshimiwa Methu tũiguĩte andũ makiuga andũ nĩ njiguĩte mwenyewe na ndĩna mĩario haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ Akenya arĩa othe mahingĩrĩirio thibitarĩ na maugire SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ũkũmarĩhĩra mbirũ mwana ũcio no ũmarĩhĩre mwana ũcio nani ndakwĩra Gĩkĩbaũ nĩ kĩndũ kĩnini mũno ndĩngĩhota kũrĩha na tũtigwĩtĩkĩra atongoria gũkuaga andũ ana nĩ ũndũ wa rĩrĩ angĩkorwo SHA nĩ ĩraruta wĩra rĩ mwana ũcio ahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ kĩmena nyine na ndumĩte Kĩrĩnyaga County Kagombe ira ndĩrarĩ mathiko ma mwana wagurario hĩndĩ ya finance bill ndũngĩigua ruo rwa andũ ma Kĩrĩnyaga ũrĩa ndĩngĩigua koguo ndũkandarĩrie no njĩre ũrĩa ngũruta wĩra Kĩrĩnyaga County na ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩ ũndũ maugire SHA nĩ ĩraruta wĩra mwana ũcio abatiĩ gũkorwo mũciĩ mena nyine katũkinyĩre to icio hau tigukinya hau Jeff tondũ onani nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe mũthenya wa kana rĩ twarĩ kũrĩa gũtagwo Kawĩra na tondũ no harĩa Mangu harĩa thukuru ya St Francis Mangu hau opposite kwĩna msiba wa mwĩrĩtu wĩtagwo Karo atũtigĩte na nĩgũcia mathiko make nĩ mabanga ararĩ kũrĩa KU ena bill ya 4.3 million na twathiĩ kuo tũgĩtũmwo nĩ mũnene wa bũrũri tondũ mũndũ wĩtwo Kũrũria tware State House tũgakĩbangĩte maũndũ tondũ mũtaratara wa SHA rĩ ũrĩa ũkorwo mũhana rĩ tarũ njĩra gũkorwo na niĩ mũciari wakwa thibitarĩ mweri mũthiru na aĩkwo HDU Aga Khan tathi Aga Khan ngĩkora Aga Khan ndiandĩkanĩire mũtaratara nĩ arĩgire gũcaina mũtaratara na thibitarĩ na SHA koguo rĩ in as much as nĩ kwarĩ SHA nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũrĩhĩra rĩ mbeca icio ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhwo nĩ SHA rĩ Aga Khan ndietĩkĩrire gwĩka atĩa na ndiũĩ ũngĩ mũciari wakwa gĩko atĩa agĩkoma thibitarĩ koguo rĩ mũndũ ũcio gĩkiugua KU rĩ nĩ gũkorwo o mweri ũcio ndarĩ na PA wakwa mwĩrĩtu wĩtagwo ũretagwo Eunice Njahera wa Kĩrite wa harĩa Nebu akomete thibitarĩ wa KU na agĩkorwo HDU na agĩikara mũno na KU nĩrĩ memorandum na SHA but unfortunately rĩ gũtirĩ procedure ona ĩmwe ekĩtwo tondũ ihinda rĩrĩa rĩothe karĩ thibitarĩ karĩ HDU twetereire arĩgĩa gũkinya handũ agĩthiĩ cath lab ekwo procedure ciho na approval ya wĩra wa SHA rĩ tarĩu ũngĩrwara rĩ ũthiĩ gwĩkwo surgery rĩ nĩ ũiguaga nyamũ ciĩtagwo ona NHF nĩ yarĩ na nyamũ ciĩtagwo ũgĩkwo pre-authorization ũgatuĩka angĩkorwo nĩ ũrathiĩ gwĩkwo procedure nĩ ũkũhũrwo mbica ya ngoro kana nĩ ũgwĩkwo whatever procedure fulani no ũngĩkorwo wĩikarĩte HDU rĩ na gũtirĩ procedure ĩrĩkwo gwetereirwo no ndawa ũraheo rĩ ũgakora thibitarĩ SHA ĩrĩhaga mbeca cia ũrĩrĩ peke yake no na NHF no gweka atĩa arĩhaga tũtige kwaria tarĩ horo muoyo so
mwire tu cwetha go Karoli nguthi uri andu akawira hale no ngirwa mitambo yakwa ni twariti horo cio ni mari hiro ni sha ciringi 100 mau mana yes no bila ya kile ona nene twakiteithiriria hau hariho na ungithi kuria guku hindi ndakorwo horo mwire tu cwetha go